Mĩhang'o ya kũmomora nyũmba iria ciakĩtwo hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi mwena wa Kileleshwa nĩ ingĩrire mũthenya wa kerĩ ũmũthĩ. Mĩhang'o ĩyo ĩgĩthiaga na mbere, ene nyũmba ici nĩ matetete makiuga matiaheirwo notithi ĩgiĩ ũmomori ũyũ. They diverted the flow of the river, and now the river was flowing in a different way, and they opened it out. We don't have a problem if the government really had given us notice, or whichever department is concerned, we would have known how far away the boundary actually is. But again, I would like to believe that when this property was being constructed, there must have been approvals. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ athingatĩte arutani anene mathukuru-inĩ makorwo makimenyerera na gũthingata ũgitĩri wa ciana hĩndĩ ĩrĩa marĩ thukuru. Ihinda-inĩ o rĩu, Uhuru nĩ acakaire ikuũ cia arutwo 10 a thukuru wa St Gabriel's gũkũ akĩũria arutani aya matikanatiganĩrie ciana hĩndĩ ĩrĩa marĩ nja kana thĩinĩ wa thukuru. What knowledge must they have to make a success of their lives, and how best can we impart that knowledge while at the same time taking care of them. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya arutwo 10 a thukuru wa mũthingi wa St Gabriel's arĩa marakuire mũthenya wa ira mũtino-inĩ wa barabara nĩ wambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ thibitarĩ-inĩ wa Mwingi level 5. Mũtino ũyũ ũrahanĩkire thutha wa mbathi ĩrĩa ĩrakuĩte arutwo acio makiuma thabarĩ ya kĩmathomo kũgũthana na rori hakuhĩ na ndaraca ya Kaginga. Na kumwena wa Naikuru, mũndũrũme wa mĩaka 30 nĩ athitangirwo na ihĩtia rĩa kũhahama mwana wa mwarĩ wa nyina. Mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũreganire na thitango ĩno nĩ arekereirio na bodi ya ciringi 500,000 kana kĩndũ kĩa mũigana wa mbeca o ta icio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangui wa Ndirangu.